Thikũ nini thutha wa ithurano cia wamũrani cia Jubilee gũkanjwo guothe bũrũri-inĩ, atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kuonania kwaga kwĩganĩra kwao kumana na ũrĩa ithurano icio ciatabanirio. Kaunti-inĩ ya Isiolo, Senator Mohamed Abdi Kuti hamwe na gĩkundi kĩa MCAs kuma kaunti ĩyo nĩ mathamĩte kĩama kĩa Jubilee na kũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa NARC Kenya, makiuga Jubilee ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki harĩ gũtabania ithurano cia wamũrani. Kama viongozi wenu tukasema tuende tulete chama ambaye itapeleka sisi kwa debe bila kutusumbua katikati. Unakubali hiyo? Kuti aratanyĩtwo kũng'ethanĩra na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Isiolo ya mũhuro Abdul Bahari tigiti-inĩ wa ugavana wa kaunti ĩyo nĩguo gũkang'ethanĩra na gavana Godana Doyo wa kĩama kĩa PDR. Inaitwa Kimdawa. Mimi ni daktari. Hamwe na arĩa mathamĩte kĩama kĩa Jubilee nĩ mũnini wa speaker wa kaunti ĩyo David Lemantile, MCA wa Gabatula Abdi Sora, MCA wa Chali Ali Galgaro na MCA wa Guthukio Benjamin Lopetet. Ona kũrĩ ũguo atongoria acio nĩ meranĩire gũkanyita mbaru President Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Tunapenda serikali, si ndio? Sisi ni watu wa Uhuru Kenyatta, kweli ama sivyo? Sisi tunapigia serikali kila mwaka, si ndio? Ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee ũkoretwo ratiri-inĩ kwambĩrĩria gatano ga kiumia kĩhĩtũku thutha wa ithurano cia kĩama kĩu gũkorwo igĩtharara guothe bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria gũkanjwo gwa ithurano icio.